Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV njata ya ruriri ngakihoka ukiri thayo gitikire gugikorwo ukinyitanira nani tugikorwo tukirora maundu guku bururi-ini wa Kenya uria magikarite na imwe kwa imwe ri ngoro ngigutwara ngina kuria mwena-ini wa county ya Kilifi kuria uhoro wigie mundu ugwitwo Mackenzie o hamwe na Pastor Ezekiel ugithiete na mbere gugikorwo ukinyitite thinga kuona ati gwa kahinda gaka miri ya andu aria magikuite no iragikorwo igithie na mbere gugikorwo igithikorio kuria mwena-ini wa Shakahora mugundo uria ni wa eka 800 ucio ni mugunda munene muno na kurakirikana atiriri ngina kahinda gaka ri family iria cikihurite report ati endwa ao ni marakiaga ri ni makiria wa family 500 koguo kwahota gwituika ati mugundo wa kuria gwitwo Shakahora kwahota gwituika ati andu aria magithikitwo kuria ni andu makiri na makiri ma andu tondu kuigua atiriri uhoro uyu wigie andu guikorwo magikuna magagithikwo kuria ri ti hindi wagikorwo ukianjia kwahota gwituika ati ona uhoro uyu ri wagikorwo ukianjia ona miaka iri mihituku kuona ati niguo andu magikorwo makianjia guikorwo makiura no riu ri tugithie na mbere ni ati mundu ugwitwo Mackenzie undu wa mbere kwa kahinda gaka Twitter a Kenya no tukorwo tuki-expect ati Mackenzie kwa kahinda gaka agirwo gugikorwo agiikitio thiini ti ati ni uthuthuria uragikorwo ugikwo agirwo gugikorwo agiikitio thiini ni tondu gitumi kia nie ngoro ngiugo uri ni tondu mundu ugwitwo our beloved president Dr. William Samoei Ruto ni agikorwo agikiuga ati uyu mundu ugwitwo Mackenzie ni kimaramari. Yes, agikiugire ni mundu ugutwo ni ta terrorist kuona ati andu aria magikoretwo magikuite me moko-ini make ni andu ingi muno na koguo ri thutha wa mundu ta president gugikorwo agikiugite uguo ri twaki expectaga Twitter a Kenya mundu ugwitwo Mackenzie ni agugikorwo agikio thiini gutire uhoro na uthuthuria tondu muigana wa miri iria ikirutitwo haria ri ni wira muiganu ati mundu uyu ugwitwo Mackenzie ni agikoretwo agikuruhanio na ikuo ici na oho hakiri na aria tugitaga witness aria magikorwo magikiyumeria na magakiheana ng'ano magagikiuga atiriri ati andu aya magikorwo magikuira kuria mwena wa Shakahora ri magikoretwo makiritwo ni Pastor Ezekiel magikorwo makifasta kana kwihinga kwaga kuria na kunyua ngina orire marikirikia gugikorwo magikua na makikorwo magikua niguo magikorwo magicamania na mumbi wao ucio ni mundu ugwitwo Mackenzie agikorwo akimera uguo koguo kwa kahinda gaka ri turagitanya thirikari yagirwo gugikorwo ikirikitie uthuthuria wa mundu ugwitwo Mackenzie na agikorwo agikio thiini na uthuthuria uyu ri akiri undu urakionania akiri kaundu turagikorwo tugikiona andu marakiumburio o muthenya kwa kahinda gaka ri makiria wa miri 130 ri ni magikoretwo makiumburitio haria ngakirigwo ni wira uriku ungi maragikorwo magietha mundu ta Mackenzie agirwo gugikorwo agikio thiini ona mundu uria kwa kahinda gaka akiagirwo gugikorwo agikirwo uthuthuria ri ni Pastor Ezekiel tondu kurakirikana ati Pastor Ezekiel kurakirikana ati ni makiri na ngwataniro na Mackenzie koguo ri ucio niguo uthuthuria uria ungiragikorwo ugitafanio guthutukania atiriri ikuo ici cia kuria Shakahora ri mundu ugwitwo Pastor Ezekiel ri nima uria kurakirikana ati ni onake ni agikuruhanitio na ikuo icio ucio niguo uthuthuria tungiragikorwo tugikigua uragikorwo ugitwarithio na mbere no ti uthuthuria wa Mackenzie ati kumenya ati kana agikorwo agikuruhanio na ikuo ici tondu aira makiriho na ona evidence ya kwiyonera na maitho thi ngima ni igikoretwo igikionete na tondu tukioe bururi wa Kenya ri o uria cira uragithie na mbere gugikorwo ukioyaga kahinda karaihu gugikorwo ugithuthurio noguo wiguaga ati evidence ni yagikorwo ikiura ugakiigua ati amwe a aira aria magikoretwo magikuruhanio na gugikorwo makiruta wira hari igoti-ini ni makikorwo makieheria cira-ini ucio na muico ri mukaigua ati cira ucio ri ni uragire wira wa kuigana na ni tondu wa gugituika ati ni maragikoragwo makioya kahinda karaihu muno kaira magikorwo magitabania uthuthuria wao na aria magikuruhanitio ri makorwo magikio thiini mundu ta Mackenzie kwa kahinda gaka ri kwaria matukirora wega fact agirwo gugikorwo akinyititwo na agatwarwo igoti-ini na agagikorwo okorwo ni kuohwo ohwo miaka mingi biu tondu mundu ta president agikiugite ati giki ni kimaramari
ona mundu ugwitwo Kithure Kindiki uria ni minister wa ugiteri agikiugire ati mundu ugwitwo Mackenzie ndagaikorwo akiuma njera no tugakirigwo atiri ngina kahinda gaka ri niki atakiri arakenyitwo kiu ni kiuria kinene muno na ndagakiuga na ndagicokera ndagikiuga ati cira uria tongeragikiona ugithuthuria go kahinda gaka ni wa Pastor Ezekiel tondu kuona ati ye ni tata gikuruhanitio imwe kwa imwe na ikuo ici no mundu ugwitwo Mackenzie akuruhanitio imwe kwa imwe ndeto ingĩ iragikorwo ikiyumiria ri ni ndeto igie gugituika ati mĩĩrĩ ĩrĩa iragikoragwo ikiumbũrio kuria kana igithikorio kurakirikana ati kana kuringana na riboti ĩrĩa yakerekereirio ni government pathologist Oduor agikiugire atiriri tirira magikorwo magitabania uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩno ri ĩrĩa yagikorwo ikiumbũrio kuria kana igithikorio kuria mwena-inĩ wa Shakahola ri ni mathutukanire magikiona atiriri ati mĩĩrĩ ĩmwe ri he ciĩga itaragikorwo icigikioneka na magikiuga kwahota gũgĩtuĩka ati Mackenzie ni agikoretwo akikuruhania na biashara ya gũgikorwo akiendia ciĩga cia andũ aya no rĩu ri thutha wa mundu ugwitwo Oduor gũgikorwo akirekereirie riboti ĩno ri mundu ugwitwo Kithure Kindiki uria ni minister wa defense wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wa minister wa ugiteri ni arakeyumĩririe o rĩngĩ aragikiuga ati ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũgĩtuĩka ati he mĩĩrĩ itari na ciĩga imwe ri ati ũyũ ni ũhoro wa maheni na aragikiuga atiriri ati ndeto ĩno ri arakimia associate na kindu gitagwo politics akiuga ati he andu maragikorwo makigeria gugikorwo makihura politics na kuga ati he mĩĩrĩ itakiri na ciĩga imwe oho nguririkania ati he ndeto cikiyumĩrĩtie iria ciragikuruhania thibitari imwe nene muno ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya iria kurakirikana ati ni iragikoragwo ikinyitanira na Mackenzie gũgikorwo magika kindu gigwitwo wendia wa ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ arĩa magikorwo magikwira ku mwena wa Shakahola no riu ri kuona ati Kithure Kindiki ni agikorwo akiyumiria na kararia uria government pathologist agikorwo agikiuga uria watabanirie uthuthuria mĩĩrĩ-inĩ iyo na gugikiona ati agikiuga ati he mĩĩrĩ itari na ciĩga imwe ni undu wa gugikorwo ugitukania a Kenya tondu kwahota gugituika ati he andu maragikorwo makihithanio no horo uyu tondu riboti ciagikiuga ati story ino yothe ya kure Shakahola ri iragikuruhania andu aingi hena ateti hena aini koguo ri iragikorwo igikuruhania andu aingi riu kwahota gugituika ati Kithure Kindiki arakikorwo akihigeria kukihithirira story ino igie uhoro wa gugituika ati he ciĩga imwe cia mwĩrĩ ciagikorwo cigikuruhanio biacara-ini kwahota gugituika ati mundu ugwitwo Kithure Kindiki ni kurihwo akirihitwo tondu kuona ati ye agikiugite ati uhoro uyu wothe ni wa politics noho agakiongerera agikiuga atiriri ati mundu uria wikarite wabici-ini ri ndangimenya uria maundu magikoretwo magithie na mbere to uria wikure mwena wa Shakahola uria akionete maundu uria magikarite no ru kiuria ni kimwe government pathologist uyu ugwitwo Oduor ri ithi ndakiri kuria na ni wagikorwo agitabania uthuthuria na agikiuga ati uma wa ndeto ni ati he mĩĩrĩ itakiri na ciĩga imwe koguo ri ha he andu thirikari iragikorwo igituthakira kuona kwahota gugituika ati cira uyu he andu magianjiti gugikorwo makiingiranirira naguo tondu wi kuigua ati he handu thibitari nene ciagikorwo cigikuruhanio na biacara ino ri kwahota gugituika ati he andu marakiingirira uthuthuria uyu na ucio ni undu umwe riski muno tondu tuiguaga macira ni magikorwo magithio guo mwisho ukaigua ati wira wa gugikorwo ukigana ri nduragikorwo ukioneka koguo ri thirikari ni yagirwo igitabanie uthuthuria na ihenya mundu ugwitwo Mackenzie oko ni gukinyitwo akinyitwo oko ni akirekererio uthuthuria ugitabanitio wega no tigo gikorwo magikiuga ati uthuthuria no uragikorwo ugitabanio agagikorwo akigiririo kuria njera na gutire itacukia ria kiwatho rigikoretwo rikioyetwo ya gugikorwo agikinyio kuria mwena-ini wa igoti tondu ona kindu gigwitwo evidence ikiri kuo nake mundu ugwitwo Pastor Ezekiel uthuthuria ni utabanio amenyekane kana ni makuruhanitie na Mackenzie agikorwo ni akuruhanitio ri onake agikorwo agikio thiini na thirikari ndagagikorwo igitikira amwe a maabitha ao magikorwo makihongwo na mbeca tondu mundu ta Ezekiel ni mundu wina mbeca nyingi muno koguo kwahota gugikorwo ati he mbeca cingigikorwo cikirutwo niguo gugitigirira ati cira uyu ni wagikorwo ukinyuithio mai no riu ri tugwitigira thirikari igikorwo ikiruta wira wayo no tugakihoya muno family cia andu acio cigikorwo cikiona kihoto kiao
nĩ kuona atĩ nĩ ruo mũno kuona atĩ andũ aya nyuma gĩkwĩrĩire kũrĩa marĩ aingĩ na ũrĩa wagĩkorwo agĩkuruhanio na ikuũ icio akorwo akirekererio na kwĩrĩkana atĩ ndakĩrĩ na mahĩtia. Uma gũkũ kwa Kikuyu Star TV koguo ngũgĩtiga na kĩũria kĩmwe ngũria atĩrĩrĩ, we wĩta mwĩroreri ũrona ta hakĩrĩ na biacara ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ yagĩkorwo ĩgĩtabanio? Njandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa comment section nginya kahinda kangĩ reke tuonane gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV njata ya rũrĩrĩ.